Mwirĩri wa Kameme TV orĩngĩ ngakunyita ũgeni tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na chairman wa Kikuyu Council of Elders kuma mwena wa Nyeri Engineer Ndagĩtarĩ David Mũthoga agĩtũtarĩria kĩoneki gĩake na thabarĩ yake ya mũtũrĩre. Na tũtanakĩria chairman ndakorwo ndakũgwetera ũhoro wa mĩaka ya hau kabere. Onawe nĩ njũĩ wanatubĩra njũĩ. Thaa ici gwa gũtubĩra gũtirĩ tondũ maĩ nĩ mahũire. Hihi nĩ ũndũ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hihi nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo na hihi we kũrĩ itemi ũkoretwo nyitĩte? Kikuyu Council of Elders na tunyitane na andũ metagwo kĩama nĩ tũrĩ department ya environment na ica ikuhĩ nĩ tũrabanga twĩna mũthenya wa Chairman's Day wa Kikuyu Council of Elders wa kũmobilize ciana citũ iria ciĩ gũkũ tukute Nyeri High School tukuta KMTC tuthii Nyandarua tuthiĩ kũrĩa Mount Kenya tuhande mita milioni 2 na nigetha o mwaka tugahandaga mĩtĩ ĩyo tondu horo ũcio wa gũtema mĩtĩ gũthondeka mbeca na gũtema mĩtĩ na tũtirahanda mũtĩ ona ũmwe nĩkĩo mũthĩ ona ng'aragu ĩratũhota na ũmũthĩ ũguo ngiuga ũguo rĩ niĩ ndĩ mũgũnda thubukia na ndĩ na mũtitũ indigenous Ep45 mĩtĩ ya kĩmerera na hau nĩho njũĩ ciothe cia gũthiĩ na kũrĩa Baringo ciumaga ũrĩa Wangarĩ wa Mathai augire rĩ nature does not forgive you and it will hit you back the moment you destroy it nĩga kũgũtha rĩu tutikwenda thĩ tũgũthwo nĩ nature tũkwenda ithuĩ na ithuĩ tũgerie tũteithie bũrũri witũ nĩgetha njũĩ icio icoke ũrĩa ciarĩ. Tũgĩtigana na icio cia mũtitũ rĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa KMTC na nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa KMTC kwa ihinda kuma mwaka wa 2013 gĩkũyũ gĩkamagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩnyite matamu. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gũtwarithia na mbere thĩinĩ wa KMTC mangĩguna mũingĩ wa bũrũri? Tũthiĩte tũkagĩa na expansion ya colleges na rũrĩrĩ rwitũ rĩ nĩ ndĩrarũthaitha mũno mateka advantage ya KMTC tondũ thirikari nĩ ĩhũthĩte mbeca nyingĩ mũno na mũno njokirie mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ gũtũhe mbeca cia gwaka KMTC na expand KMTC. Mbere ĩyo mbeca ciaheanagwo no itiakinyagĩra macinani no kuma rĩrĩa twatonyire kutwĩna Professor Karoki ũrĩa arĩkuo arĩ my former chairman tukĩrĩkana na CEO ũrĩa watwĩkire PS etagwo Engineer Tum tukĩrĩkana mbeca tũheagwo cia thirikari ciothe rĩ tũgũcollaborate na local government na county governments ma governors mothe ma MPs mothe tũgaharness mbeca ciao na cia thirikari nĩkĩo tũhote gũkũhota gũkĩnenehia KMTC. Mwana athiĩ athome thirikari na mbeca help nyingĩ mũno. The other day mũgathe Ruto nĩ arokĩte KMTC graduation na akĩauthorize tũheo milioni 100 arĩa angĩtaũta Kĩrĩnyaga gũtirĩ na presence ya KMTC. Rĩrĩa thukuru ta Siaya kwĩna KMTC 5 Kĩrĩnyaga gũtirĩ na kamwe tondũ gũtirĩ MP ona ũmwe kana gavana ona ũmwe ũroka ũrwagĩa na knowledge ona gwĩciria KMTC no gwakwa ĩmwe kuo gũtirĩ ona ĩmwe. Nĩ tũrakire ĩmwe Nyandarua nĩ tũrakire nginya Hururu tũrakire nginya Othaya nĩgetha rũrĩrĩ ruothe rwa Mount Kenya ruothe harĩa rũrĩrĩ rwa Rũmarĩ tũhote kũharness ũtonga wa thirikari. Tũtingĩharness tũrĩ na kibikibi igũrũ tũtingĩharness tũrĩ mĩtumba igũrũ no tũharness rĩa tũngĩthiĩ kĩrathi-inĩ nĩgetha tũheo mbeca help ciana ithome igatuĩka andũ. Hihi thirikari ici cia kaunti nĩ ciĩkagwo ũrĩa kwagĩrĩire hihi gũ-capitalize no ũhoti wa arutwo aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ hihi mathibitarĩ-inĩ matiganĩte marĩ ma level 3 level 4? Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ciana citũ kũrĩa twĩ na KMTC guothe kaunti tondũ ciana habit ya koma mũno nurses magoma ithuĩ tũtigomaga ithuĩ tũrana mathibitarĩ macio ma mothe na nĩkĩo ona twametia mbeca matũheaga mbeca ta Mombatha twahirwo kĩndũ makĩria 70 million nĩ MP wa Mombatha aratũongerera harĩ KMTC. Gavana wa Kapenguri atũhe makĩria milioni 100 atwakĩra KMTC. Ndĩa negotiate na gavana wa Kitale gavana ingĩ ta gavana wa Kisii atũhete mbeca. Gavana a Gĩkũyũ nĩo matee maranyita laini ya KMTC nĩ kuga atĩa atĩ ũmũthĩ Nyeri ĩngĩgoma tiga rĩu no ndĩmũiguĩre tha ndĩmũhe ciana ciĩ KMTC imũteithie ndarĩ andũ angĩ angiuga nĩ moke no rĩu nĩ kwĩna Othaya nĩ kwĩna Nyeri KMTC nacio no mamũteithĩrĩrie wĩra witũ nĩ gũteithĩrĩria kũ back up rĩrĩa acio magoma ithuĩ no tũrani thibitarĩ twaciana citũ igĩthoma nginya ikĩheo diploma nĩ andũ almost qualified gũthiĩ gũtuĩka mandagĩtarĩ ũguo wĩra witũ nĩ ũcio. Ndĩrenda ngũcokie thutha hanini handũ kwarĩtio ũhoro wa ũhoti wa andũ aitũ a Central na kĩrĩa mũno mategemeagĩra ta Nyeri nĩ kahũa na macani. Ũngĩrora mwena wa Rift Valley
o hindi kwagethwo mbembe nigucoka gukeyumiria kiundu no kaigwa thirikari ni yametika arimi akahwa ngwiciria mari na miaka irathie 30 na makayaga no makaya mao matire maiguika na tutire tuona kiama gia athuri kirutire no rume kuga riu ciigana ni ciigana andu aitu ni maranyamarika mathire ni meherio na thoko ni thondekwo hii ni atia murongoreirie andu ana kuruguru ngano ya hianiriwa maheagwo mbeca na thirikari andu aigwa ni maheagwo mbeca na thirikari andu mbembe ni maheagwo mbeca na thirikari no andu aitu kahwa na kangeiwo kana kaumire ni riwa kana kahia ni heho tuthikadire atu kindu no ti mahitia ma thirikari ni leadership ni na thina guti andu aitu ateteitu mati mahota kuigana mugambo ucio wa gweta uria andu Rift Valley uria andu ana guria Nyanza andu ana guku Kameme manegenaga maundu mamathuka andu aitu makiraga kimo kuga toti gwako guthuku ri no no riu giku Council of Elders nitwerekanire maciamani mothe ma Kiambu ma Murang'a ma Kirinyaga mothe haria ruri rwa Ruma twari mugambo umwe nigetha mathina maitu tukahota kumare hamwe na tukira president ati thina witu wa Gikuyu ni uyu no riu tondu ni kio riu marathurire na ni ngote ni ndage ko promise akwira ati ni goteithia athuri aria angitwe na tuthuritwo tuteithie tuikare twa ngiri tumenye mathina ma Gikuyu ni mariku na megie muno makahwa macani na iria ria ng'ombe ria nderi icio nicio ndia tuhinyerio muno umuthi uturona twendi iria guku kilo mucingi 23 na kwa andu angi maguru macingi ciringi 40 na no iria rimwe no riu tondu ni wakunirwa kawaga leadership na riu Ngai ni mwega tondu tukiri kuo na ucio ni wira witu tondu wa MP aragia maundu miaka 5 akabiria kuhurwo akabiria kuingatwo ona maundu maria abangite ma next year but one makariganira gavana ikare giti miaka 2 akabiria gucimbo riu ndangihota concentrate na maundu mariku mothi wa na mbere no nie guti mundu anyingata nie ni gikuika nduta haha uguo nie focus yakwa ri nie ndina political ambition nie ndenda guteithia ruriri thina munene ungi ugomeire mbeu ya Mugikuyu mbeu njithi ni uhoro wa njohi rika riaku mutigotura ta ihiga no Ngai amuhe mahinda manene no ngirora na kiaria mariku mehoketwo gukanyitirira Gikuyu rucio othe ni morire njohi hindi yanyu kwanja twambia hu ni mwanyu wa njohi na njohi iria iranyuo riu ni mwanyu wa kana gwathia ithuĩ tutire njohi twanyuaga kwani mathina maingi muno mathina maitu mari basic na utire njohi tungiafodie njohi kucira andu akire mekite ri ni ithuĩ tumahete too much attention tukama provide more than necessary makaga undu ngi mangiciria no njire kwira ruri runini ndimere atiriri na ngugita kuka mbere miaka ta 200 ri tugathoma gutangathira novoini ati ni kwari andu metagwo gumba kwari andu metagwo Gikuyu gumba ni wathirire tuthomaga ngathiti ona ndungimenya no wari gumba we na ntwari gumba tugathomagwo uguo ni undu wa mitu gwiriku to njohi ti ucuru mundu erigagiririe mundu akinye miaka 30 akinye miaka 35 atirahikania okinywa njohi ndahikania ndo miaka 24 na ndiari mukigu ni ndetwo guka na ndikire mukuru muno wa guthina na mbokora ino ni utongoria ni kuona ta kuimwo gukuhota gutigithia andu aya kunywa njohi ino tondu tuonete 2016 mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni eyumiririe na akiuga nyamu ino ni itwo ni kunina andu no ndiathirire ni kuona ta kuimwo indo ici icio ni makwenda maimwo na macoke marerio muno na njoke njurie mugathe Uhuru wa Kenyatta oguo ekire hindi wengi no ndimuria acokere o riu tondu muthi njohi ya raithiri thini wa Sinopothe ni kwiranyuo riu ngithie broti ukore andu mamya kwaria andu nguria mundu kiuria njira tondu othire marirwo na kuma hindi mugathe Uhuru auga njohi itu negitwo biuri njohi ni athirire guku no andu aitu ndu wakoro kwa mbeca ri no macokia o guku tondu nio marakendia no ngiende kumoria kwina mbeca nyingi muno ingihurwo muno ahingure matatu no ahingure maundu mangi maingi angika ona tuike contractor ndari contractor anda thondeke mbeca nani hatibata gukendia njohi ya raithi akuraga ciana niki gigutongoragia giki kiratuma wage kuhuruka riu retirement yaku ukorwo we ugokira rucini ukanyua gikombe gia curu ugacoka ukarora mburi uria ihana ugacoka toro kaumira ugoka kwigia na maundu ma ruriri ni tondu na nyenda munini ri hari andu mandeithirie hari andu ndakaire makiendeithia hari andu ndathire kuhoya kirira makihe hari andu mahang'ire thuku ndathomagira ri ti ndakire hari andu angi mamenyihije muthiori magiaka thukuru iyo makikure mandehire bithi tondia na mbeca kuriha bithi no muthi na no maka I must give back to society ndererore kamera ino waririe Mugikuyu haria hothe ari ciugo ciaku cia mwisho tugitiria ingiuga Mugikuyu witu haria Ruma
kuma Gĩtarĩ kinya Mombatha aria hothe na Mũgĩkũyũ ti andũ kuma kinya ona kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumo Maĩkũyũ maitũ mekuo kuma Gĩthii mekuo kuma Naroko mekuo kunya Kakamega mekuo ndamuria Agĩkũyũ mwarie lugha ĩmwe ya Gĩkũyũ na mumenye kũrĩ mũthire gũthũkũma mũthire gwethera rũrĩrĩ na nĩ mũgacoka mũciĩ ũrĩkũ ingĩmũria hĩndĩ ĩrĩa twakinya hĩndĩ ya gũtaha mũtahe na mumenye kũrĩa mũkainũka mũndũ arĩ kwao na mũkainũkia indo iria athire gũtaha kũrĩa athire gũtaha na mumenye atĩ mwĩtagwo Agĩkũyũ na mumenye na mwathie na mwamenya Kĩjaruo mwamenya Gĩkamba mũtigituĩke Kĩkamba nĩ ũndũ wa kũmenya Gĩkamba no makamũtuĩke Agĩkũyũ na mwĩmenyerere. Thank you so much. Ngatho cia mwanya muno Gĩkũyũ augire njigwe ĩrĩ matũ na ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ. Niĩ ndirĩ ũndũ nguongerera mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na tabarĩra ya Mathaga Maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa to wetu no nĩ ũndũ wa nginya rũciũ rwa Gĩkũyũ hihi rũgakorwo rũhana atĩa no nginya wĩke kaũndũ o toguo ciamani areka. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na ithaga rĩa mwanya tuma na ciamani wa Kikuyu Council of Elders kuma mwena wa Nyeri Ndagĩtarĩ Engineer David Mũthoga agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ we mwene na megiĩ Ũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya na karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Nimeshukuru sana. Ngatho cia. Thai. Thai.